Tarĩki 14 mweri-inĩ wa kerĩ oro mwaka nĩ mũthenya ũrĩa aingĩ makoragwo mawetereire kuonia endwa ao, bamĩrĩ ciao na arata wendo na njĩra itiganĩte. Na mwaka-inĩ ũyũ kũrĩ na arĩa monanĩtie wendo kũrĩ nginyagia arĩa matetainie nao. Kaunti-inĩ ya Nairobi icera ritũ kũrora ũrĩa Akenya makũngũĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũnganire na gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa megũthiũrũrũkaga makĩheaga arĩa moima mawĩra mahũa ta arangĩri a matuka. Tumeamua kutembelea Wakenya ambao wamesahaulika ili kuwapatia maua na kuambia kwamba ni vizuri tupendane kama Wakenya, na tumefurahia kwa mahali hapa na Wakenya wengi pia wamefurahia. Amua tuonyeshe watu kuwa kuna mapenzi na tunaweza kuwa better humans by kuwa wakarimu zaidi na just giving a smile. Kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkire mũthĩ-inĩ wa kiumia, mwago mũthenya wa ũmũthĩ nduma mũnene ta mĩaka mĩhĩtũku, kuona ona kũndũ kũingĩ gũtiuma na thũgũrĩ cigũthiaga na mbere. Ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũnagirĩrĩria andũ kuonia endwa ao wendo nduka-inĩ cia wendia wa mahũa. Njũkĩte haha nĩgetha tondũ wa mwendwa wakwa, tondũ ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru nĩ erĩgĩte gũkuĩrĩrwo nĩ mami. Rĩu twĩ haha kũgũra mahũa tũthiĩ tũkũngũĩre mũthenya ũcio, tuge ihoya tũcoke tũthiĩ mũciĩ. Tũgĩceria maitho maitũ mwĩkĩrĩre wa nguo ndune ũronekana gũkorwo ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda, gũkũ andũ makĩũrio kũhĩmbĩria wendo mahinda-inĩ mothe. O mũthenya o mũthenya nĩ mũthenya wa Valentine, nĩgetha tũkahota o mũndũ mwendwa wake ũkahota ũkorwo wĩna kĩrĩa kũmuonia wendo o mũthenya o mũthenya. Tupendane Wakenya, hata kama tunapitia mambo magumu, tupendane. Endia a mahũa arĩa makoragwo na matanya ma kwĩmathĩra ũboco na njĩra nene mũthenya ta wa ũmũthĩ, rwĩmbo ũmũthĩ ruma mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku, kuona atĩ kahũa kao gatiuma keru. Unapatanga wateja, unasikia mtu anakuambia deliver hii kwa office fulani, lakini this time sababu ni Sunday na watu wengi wako kwa nyumba, yule mtu unapata ni mtu amekuja tu na familia yake, anachukua maua moja mbili alafu anaenda. Korwo nĩ tũraninĩirwo curfew nĩ kũngĩrarĩ kwegega, tondũ curfew ta rĩu hwaĩ nĩ tũngĩrendirie, no rĩu nĩ ũndũ wa mathaa ma curfew nĩ ũrakaba mahinda maku ma kũinũka. To ũguo kuona atĩ sekta ĩno nĩ ĩmwe wa sekta iria ciathingithirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, thogora wa mahũa ũrĩa maragũra naguo ũrĩ igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũmahatĩrĩirie ona makĩria. Mahũa magĩte goro mũno by the way, ona ngwĩciria nĩkĩo tũraremwo ona nĩ kwendia, mena goro taki. Atwarithia a nduthi arĩa makoragwo merĩgĩrĩire kũmatha mũthenya wa ũmũthĩ onao nĩ makaire amu matinona kũndũ kũingĩ gwa gũtwara mahũa. Ona thengia wa gũkorwo atĩ kahũa ka onjoria gatiuma keru mũthenya wa ũmũthĩ, no magĩcokeirie andũ amwe arĩa meyumĩririe kũgũrĩra endwa ao mahũa, makiuga nĩ ũndũ mateithĩrĩirie kuona matinĩinũka ũguo theri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.